no the younger generation a Gen Z maraigira AI akaheana ndawa dalili yakoiga nie wa mbere ndiraharwo uru one wa keri ngurite tuguku ndiaturwo ni rufaru rwo motho rĩngĩ akĩheana rũgano rĩ akerwo ũkũnyua ndawa teno neno na nĩ ũgwati mũnene mũno ndanagĩthimwo ona ngigurwa mabũrũri marĩa me mbere itũ na AI rĩ at the artificial intelligence rĩ matira eliminate professions imwe na ndagĩtarĩ nĩ ũmwe wao. That is right. No nginya hakonda the human factor ĩrĩa kũ-drive na ĩrĩa kũ-direct. Now of course ona nĩ ũndũ wa ithimi akĩriguo tondũ gũkĩheana dalili rĩ yes I would assume atĩ ingĩũka thibitarĩ rĩ tarĩu hĩndĩ ndokĩte ngũka ngwĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ndĩraturwo nĩ ihũri nĩguo ũkanjũria wamenya na kĩ nĩ ihũri rĩratura ũraturwo ha ngagĩkwĩra ũkoya tũnyamũ tũrĩa twĩkĩragwo ũkahutithia mũgongo na nĩkaheaga kanyamũ kau ndagĩtarĩ getagwo kanyamũ kau nĩkaheaga ũngĩhutithia ũguo mũgongo rĩ he kaũndũ iguana nĩkaheangu ũgagĩkwo examination ũtanacoka kũheo ndawa. The AI rĩ ndĩkaga ndĩkũhutagia abana na harĩ ũrigitani kũhutia no nginya examine no nginya kĩ so nĩ andũ aitũ nĩmekwendana especially the younger generation kwĩmenyerera. Sheshe ni hakuhĩ nawe.